ondo mwenda Francis Atuoli uthuthuria iguru ria mugunda wa milioni 200 nigekeno thutha wa Professor Paul Wainaina gucoka utongori-ini wa University wa Kenyatta. Ofitha kenda a rũhonge rwa mwanya rwa uthuthuria marenda anene ao marekererio thitango. DPP ambaye yeye mwenyewe ndiye alikuwa kila mara anakataa kushtaki watu ati hakuna ushahidi ya kutosha. Sasa kujitokeza na kusema yanalaumu watu DCI. Raila Odinga kuga ni George Kinoti urahitwo bara-ini ya gwetha kihoto kia aria morageirwo endwa kiututho. Gatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma iNooro thaa 3 gakorio twĩhokere mathaa maku tũkũmenyithĩra bũrũri wĩikaire mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia nĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Tukiambĩrĩria atĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kia Jubilee David Murathe ni atete thamaji ya commission ya kũrũa na ungumania gũtheria rĩtwa rĩake rĩrĩa rĩgwetanĩtio na kwamũkĩra ciringi milioni 25 kuma kũrĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nairobi thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda wa mũingĩ. Murathe ũrĩa warĩ mũmbunge wa Lugari Cyrus Jirongo na mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ya kũhũranĩra ihoto cia aruti wĩra Francis Atuoli marerĩkana marĩ ithabu-inĩ rĩa ngayano ya ciringi milioni 250 thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda wa mũingĩ. Waweru wa Nyambura eno horo makiria. Commission ya kũrũa na ungumania ĩrarutĩire thamaji Cyrus Jirongo na David Murathe ĩkĩenda matherie cira wa marĩhi ma ciringi milioni 250 kũrĩ Jirongo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi thũgũrĩ-inĩ ya mũgũnda warĩ wa mũingĩ. Agĩtĩa thamaji yake mĩarahũko ya mũthenya wa Aramithi, Murathe nĩ ateanĩirie thitango iria atemanĩirio. These are diversionary things. When people cannot deal with the challenges that are facing the country, they look for things to divert attention. Thamaji nĩ yayo EACC yugĩte atĩ Jirongo kũhĩtũkĩra kambuni yake ya Kuza Farms augire atĩ mũgũnda wa mũingĩ mwena wa mũkuru kwa Rubeni-inĩ wake. Ĩndĩ rekondi cia commission ĩno cirauga atĩ warĩ mũgũnda wa thukuru wa mũthingi wa AEF Rubeni kuma mwaka-inĩ wa 1986 rĩrĩa warĩ natharĩ. Mĩaka 3 thutha ũcio mũgũnda ũyũ waheirwo mũtongoria ũmwe wa mbirarũ ũrĩa wacokire kũwenderia kambuni ya Kuza Farms. Rungu rwa kambuni ya Kuza Farms wahũthĩrirwo kuoya rũni rwa ciringi bilioni 1 na milioni 600 rũrĩa rũtarĩhirwo na mũthia-inĩ rũkĩimba nginyagia ciringi bilioni 19 na milioni 800 tũgĩkinyĩria mwaka-inĩ wa 2014. EACC ĩroiga atĩ mwaka-inĩ wa 2014 nĩrĩo kambuni ya Kuza Farms yahanyũkire igoti-inĩ na ĩgĩthitanga thukuru wa mũthingi wa Ruben, thirikari ya kaunti ya Nairobi na commission ya mĩgũnda. Kuza Farms yendaga iheo rũtha rwa kũrutũrũra arĩa othe makĩte mũgũnda-inĩ ũyũ ũrĩa wĩna thukuru wa mũthingi, ceceni ya ũgima wa mwĩrĩ, ceceni ya borithi na ceceni ya gĩthomo gĩa kothi cia moko. Thirikari ya kaunti ya Nairobi yacagũrire kũninĩra ndũgamano ĩno nja wa igoti na Jirongo agĩtĩkĩra kũrĩhwo ciringi milioni 250 ĩndĩ ndarĩhire njoherera cia rũni rũrĩa ruoetwo na taito ya mũgũnda ũyũ. EACC ĩroiga atĩ ciringi milioni 250 ciarutwo nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ciagayanirwo nĩ andũ 6. Francis Atuoli agĩikia mondo ciringi milioni 60, David Murathe ciringi milioni 25, Kenneth Marende milioni 3, George Khaniri milioni 5, Albino Abuog milioni 38 nake Jirongo agĩtigwo na ciringi milioni 20,600. I'm not involved in Jirongo and the county and how they, if I give you money and you pay me back, do I care where you got your money from? I was not involved in what they were doing with the county. I just know he owed me money and he paid me. That's it. EACC
enyitirire ati ni hariria guthuthuria rurenda ruothe rwa andu aria mamukirire mbeca ici. Ngiribotera iNooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Professor Paul Wainaina ni acoketio rugamiriri-ini wa University wa Kenyatta thutha wa kurutururwo mieri ina mihituku. Ahamũrithirio thutha wake kurega kuneana taito ya mugunda wa university kuri thirikari, akiuga matanya macio mari ma kuhama mugunda ucio. Riu taito ya mugunda wa university iyo iri moko-ini make. Wainaina ehotorete kung'ethanira na hahami a mugunda wa KU na kuongerera ati thibitari munene wa university iyo no kinya ucoke moko-ini mayo niguo arutwo a kothi cia urigitani mateithike. This is the day that the Lord has made. Nĩ nyĩmbo cia kwamũkĩra mũrũgamĩrĩri mũnene wa University wa Kenyatta Professor Paul Wainaina kuma kũrĩ arutani na arutwo a university ĩno mĩeri na kuma rĩrĩa Wainaina ahamũrithirio wabici thutha wake kwaga kũiguana na thirikari ya hau kabere igũrũ rĩa ngayano ya mũgũnda wa KU. Wainaina augĩte gũcokereria gwake nĩ guoko kwa Ngai hamwe na wendi mwega wa thirikari njerũ amu mũtũrĩre wake ũrarĩ hatĩka-inĩ. Kũnyona haha ndĩ muoyo nĩ gĩkeno kĩnene mũno. Gĩkeno kĩnene mũno na kũmenya atĩ maũndũ marĩa twendaga gwĩka na maũndũ marĩa matũmaga njĩrwo nyinũke nĩ megwĩkĩka. Wainaina arauga arutururirwo wabici thutha wake kuregana kuneana taito ya mugunda uria ucemetwo ni turia nime turia turegwatia ni mathikuota a Kamae indi ni maabitha matungatete thirikari-ini na kwegwatira mugunda wa muingi. Na ni ndaigite taito na no niende kuga taito tulio nayo ni twaregire na taito tondu yoagwo na kihoto. Wainaina augĩte thengia wa eka 41 iria ciagagĩrwo waki wa wabici cia rũhonge wa ũgima wa mwĩrĩ thĩ yothe WHO ĩkaigana rĩa 40 ciendekithĩtio kũgaĩrwo mathikuota a Kamae ĩndĩ no eka 30 tu iria cikarĩirwo nĩ mathikuota acio, na Wainaina eranĩire nĩ mekũnengerwo taito cia mĩgũnda yao na mĩhang'o ya rĩka. Andũ arĩa tũtarenda mathiĩ na mbere na gũikara mĩgũnda ĩyo nĩ arĩa maire mĩgũnda ya KU na nĩ moĩkaine tondu squatters ciho na ndauga ona rĩu ũngĩthiĩ no wone aya kweli nĩ squatters. Ngucanio cia ũrũgamĩrĩri wa thibitari mũnene wa KU nĩ ho ũhoro ũkirĩire, Wainaina agĩtĩtĩrithia no kinya thibitari ĩyo ĩcokio moko-inĩ ma university nĩguo kũhingia muoroto wa waki wayo harĩ gũthomithia arutwo a ũndagĩtarĩ. Wainaina augĩte thibitari ĩyo nĩ ya university o rĩtwa tu ĩndĩ arutwo matiĩtĩkagĩrio gũkinyithia ikinya kuo. Mũrũgamĩrĩri wa university no Professor Paul Wainaina augĩte gũcokereria gwake wabici-inĩ kĩama na gĩkĩ no kĩambĩrĩria gĩa gũtigĩrĩra mogarũrũku university-inĩ ĩno nĩguo kũmĩagĩrithia makĩria na gũcokereria riri wayo. Ngiribotera iNooro TV kuma University wa Kenyatta, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Cira wa maabitha kenda ISSU aria magwetanĩtio na ũnyitani wa mĩgwate na njũragano cia kindutho no ũrathiĩ na mbere. Mwena wa thitango ũrenda anene a rũhonge rwa SSU onao mathitangwo tondũ nĩo maheanaga mwerekera wa maũndũ marĩa mekagwo nĩ maabitha arĩa marĩ rungu rwao. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo igoti-inĩ hĩndĩ ya cira wa maabitha arĩa mararutaga wĩra rũhonge-inĩ rũrũ ũrĩa rwĩrĩga kũninwo nĩ President Ruto. Maragwetanio na kũnyita mĩgwate raia erĩ a India na ũmwe wa Kenya arĩa matari mamenyeka kuria mari gukinyia riu. Maabitha acio kenda arĩa nĩ Joseph Mwenda Mbaya, David Chepcheng Kipsoi, Stephen Luceno Matunda, Paul Jogo Mũrĩithi, Simon Mũhũga Gĩkonyo, Peter Mũthee Gĩciko, Francis Mwendo Ndonye, John Mwangi Kamau na Joseph Kamau Bogua marutaga wĩra rũhonge-inĩ rwa Special Service Unit SSU rũrĩa rwĩrĩga kũninwo nĩ President William Ruto, rukirikana ni rukoretwo rũgĩtabania njũragano kiundutho gũtarĩ na kĩharĩro. Thitango iria igũmĩire aya kenda nĩ kũnyitana mĩgwate na ũhũthĩri mũru wa wabici na kũragana. Ũthuthuria ũngĩonania nĩ moraganire magĩkwĩrwo nĩ manyitire mĩgwate raia erĩ a bũrũri wa India na ndereba wao arĩa nĩ Mohammed Zaid, Ahmed Khan na ndereba wao Nicodemus Mwania arĩa gũkinya rĩu matoĩkaine kũrĩa marĩ. Igoti-inĩ rĩa Kahawa mwena wa thitango nĩ ũtarĩirie ũrĩa ekwĩrwo aya mahinda ngũrani
mabangire na kunyita itemi harĩ kũnyita mĩgwate andũ acio atatũ arĩa kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ matarĩ maramenyeka kũrĩa marĩ na kana marĩ muoyo. Mwena wa thitango ũthiĩte na mbere na kuga ona anene ao arĩa mamaheaga mwerekera wa ũrĩa mekũruta wĩra onao nĩ magĩrĩire gũthitangwo. Mwena wa thitango ũrahoya igoti rĩmaikie rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 30 rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere. Rũhonge rwa gũthuthuria mĩtugo ya maabitha a borithi Internal Affairs Unit rwĩtĩkĩrio gũthuthuria thimũ ciao na kambiuta iria marĩ nacio na ithimi cia DNA ciĩkwo iria igũteithĩrĩria harĩ ũngania wa ũira. Ona kũhana oro ũguo, wakiri wa ekwĩrwo acio nĩ areganĩte na mahoya maya, akiuga maabitha acio nĩ makoretwo magĩathĩkĩra na gũteithĩrĩria maabitha arĩa marathuthuria ũhoro ũyũ. Mũcirithania Diana Mochache akaheana itua igũrũ rĩa ihoya rĩa mwena wa thitango tarĩki 10 mweri ũyũ tũrĩ. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga augĩte mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere ya gwetha kĩhoto kĩa arĩa moragĩirwo endwa ao na angĩ makora mũgarũ na watho ĩrongoreirio kũhĩta ũrĩa warĩ mũnene wa ũthuthuria George Kinoti. Raila augĩte kũra kwa raia a bũrũri wa India nĩguo ũroneka gũtũma mbara ĩno ĩhanyũkio handũ ha gũkorwo na mũbango mũkinyanĩru wa gwetha kĩhoto kĩa arĩa othe maragirĩka. Gathoni wa Jehia nĩ aratarĩria. Ũthuthuria ũrĩa ũrathiĩ na mbere wĩgiĩ kũragwo na kũra kwa andũ mũgarũ wa watho nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mombete ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa Azimio Oka Raila Odinga hamwe na atongoria angĩ a mũng'ethanĩro. Mũng'ethanĩro wĩyumĩrĩtie kũregana na ũthuthuria ũyũ wa gwetha kĩhoto kĩa arĩa moragĩtwo kana makora na njĩra ĩna kĩriga, makiuga ona mbara ĩno ĩgĩthiaga na mbere ndĩagĩrĩirwo gũkorwo na mũbango mũhithĩrĩre. William Ruto's grudge against George Kinoti and the DCI started way before the elections. Ruto appears to believe that the coming of the UDI regime is a perfect mandate for him to punish the officers he long had a grudge against. We are here to say no. Mũtongoria wa Azimio Oka Raila Odinga augĩte thabarĩ ya gwetha kĩhoto ndĩagĩrĩirwo nĩ gũtabanio na kĩmenyano, kuona kũrĩ na Akenya aingĩ matigĩtwo na kĩeha nĩ ũndũ wa endwa ao kũra kana kũragwo. Instead, we demand a transparent, professional and inclusive public inquest to assist the country and families determine the fate or whereabouts of members who disappeared or died under unclear circumstances, including the ICC witnesses and election officials. Mũbango wa thirikari wa kuongerera marĩhi ma igoti oho nĩ ũtũngĩtio ũregani tondũ kũringana na mũng'ethanĩro mbeca ici itikũhũthĩka kũruta mawĩra mekũguna mũingĩ. Order must improve revenue collection at all collection points like airports, customs points, registration of persons, VAT, and so on. It must stop diversion of revenue, reform institutions like the KRA, NSSF, NHIF, and government procurement. He will be the flag bearer for the... Ihinda-inĩ rĩu ngwatanĩro ya Azimio Oka nĩ amũrĩte Wafula wa Mũnyinyi arirũkie bendera yayo kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa ũseneta gĩthurano-inĩ kĩnini. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Munini wa President Rigathi Gachagua augĩte President William Ruto nĩ athĩte Minister wa Ũkui Kipchumba Murkomen athũrime andũ othe arĩa makoretwo makĩruta wĩra gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa nĩguo gũtigĩrĩra kĩraguna aikari a mwena wa gĩcũa-inĩ ĩndĩ ti aigithia kĩũmbe. Gachagua arĩtie hĩndĩ ya kũhingũra monanio ma ũrĩmi kaunti-inĩ ya Mombasa marĩa magũkorwo magĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa thikũ 5. Kate Muthoni ena riboti ĩno. Kĩharo-inĩ kĩa Mkomani kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuomonanio ma ũrĩmi ma kaunti ĩyo matabanĩirio thutha wa gũkorwo marũgamĩtio kwa ihinda rĩa mĩaka 2 nĩ ũndũ wa mũtuthũko wa COVID-19. This region has great potential in production, and my ministry will account special attention to growth of collapsed value chains such as cassava, cashew nuts,
and coconuts, for which this region has traditionally been known for. Munini wa President Rigathi Gachagua akihingura monanio maya augite thirikari ya President William Ruto nirerutaniria gutigira aikari a gicua-ini ni maragunĩkana gicukĩro kia meri kia Mombatha na nikio minister wa ukui Kipchumba Murkomen athĩtwo athũrime aruti wĩra othe gicukĩro-ini kiu. President William Ruto has already directed the new CS for Transport and Roads Kipchumba Murkomen to do an audit of the port facilities and establish what else has been stolen by the lords of impunity, state capture and conflict of interest, with a view of restoring the port to the people of Kenya. Na tukitaka kuambia hawa watafute biashara ingine ya kufanya. Hii badali is not available to be given to private individuals. I confirm ya kwa hiyo program ya kuregesha bandari Mombasa has already been effected, tayari imekuwa. I am part and parcel of that witnessing. Na kuona kaunti imwe cia gicua-ini ni itoretio ni ng'aragu, Gachagua augite thirikari ni gũkorwo ĩgĩkinyanĩria uheani wa irio mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. This Saturday, His Excellency the President will lead the government in an awareness program of appealing for food and resources. He will be the counties of Turkana and Samburu to distribute food and to make that appeal. And the rest of us will be all over the country making the same appeal so that no Kenyan can die from hunger, no Kenyan can suffer when other Kenyans have some surplus. Oho Gachagua augite thirikari ni yambĩrĩirie mĩhang'o ya gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkorwo na gĩbarũa gĩa kwarĩrĩria njĩra cia kuongerera mĩcara ya abitha a ũgitĩri nĩguo kũgacĩrithia wĩra wao na kũhũrana na ungumania rũhonge-inĩ rwa wathani wa matũra. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Waki wa barabara ya Gĩthũngũri gũthiĩ Ikino na Kiambu nĩ rugũrĩtio na oho kĩgenagia gũthiĩ na mbere na gwaka barabara ya kuma Roiro Gĩthũngũri gũthiĩ Nyambare gĩkarekererio. Mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba nĩwe rugũrĩtie mĩtaratara ĩno nĩguo ĩhingũre gĩcigo kĩa Gĩthũngũri kũingĩrio mũbango-inĩ wa mũthubarĩ. Guthondekwo gwa barabara ya kuma Kiambu Ikino guthie Gĩthũngũri ni kurugũrĩtio, mwene kandarathi akihokerwo guthika marima maria mari barabara-inĩ ino, kumĩaramia na gwĩkĩra imenyithia na ibaũ cia kuhotithia matereba kuhuthira barabara ino. Kwata haria kuma Ikino guthie nginya Maigotha ndari citũgĩthũkĩire mũno hau. Mĩtino nĩ ĩgũthira ona kuongererwo ũhoro wa ibaũ icio cia kuonania atĩ tũbatiĩ kũhũra kona ũguo. Ugo no twende thirikari ona igĩthondeka barabara ĩno ĩtwakĩre kwa andũ a kũgera a maithikiri na nduthi na andũ a magũrũ ũrĩa marĩgeraga. Nĩ wĩra ũtanyĩtwo kũrutwo kwa itĩna rĩa mĩeri 6 yũkĩte gũkũ nake mwene kandarathi ũrĩa wakaga barabara ya kuma Roiro gũthiĩ Gĩthũngũri kumĩra Nyambare agĩtanywo gũcokereria. Ringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gathoni wa Mũcomba, mbeca iria ibatiĩ kũrĩhwo kambuni ya maĩ ya Gĩthũngũri na ya ũtambia wa thitima KPLC nĩguo gũthamia mĩberethi na itingĩ cia thitima nĩ marĩhĩtwo nĩguo kũhotithia barabara ĩno gũthiĩ na mbere gwakwo. Na oho ahũri biacara na ene nyũmba iria ibatiĩ kweherio makĩũrio gũthama no na ihenya nĩguo kũhe mweke wĩra ũyũ kũrutĩka. Tũrabataraga ciringi milioni 160 nginya milioni 300 nĩgetha barabara ya Gĩthũngũri town ĩthondekwo. Na nĩ tũrakonfirmire atĩ Kenha nĩ marĩkĩtie kũrĩha Kenya Power nĩgetha Kenya Power ĩthengie thitima thĩinĩ wa barabara ĩyo ya Gĩthũngũri town na makarĩha Gĩthũngũri water mbeca cia gũthengia mĩberethi thĩinĩ wa Gĩthũngũri town. Barabara ici ikoretwo itiganĩirio na ũguo igathũka makĩria, ũndũ andũ arĩa mahũthagĩra barabara ĩno makoretwo magĩteta na kũhoya ĩthondekwo. Mĩtaratara ĩno nĩ ĩmwe ya ĩrĩa yanjĩrĩirio nĩ president wa kana wa bũrũri na ĩrĩa mũtongoria ũrĩa ũrĩho William Ruto augĩte atĩ nĩ ekwamba kũmĩrĩkia mbere ya ĩngĩ mĩerũ yanjĩrĩirio. Na nĩ aratwĩrire atĩ barabara ciothe iria cianjĩrĩirio thirikari nĩwe ĩrarĩho egũtigĩrĩra nĩ ciarĩka. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.
Na twambatikirie oro hanini ndugathie kuraihu ni tugucokereria. Na tugicokereria. Muingi wa matura mamwe ma Kajiado ya Ithũĩro gukaira thirikari mahe mae thutha wa njũĩ kũhũa. Top Care Lands Kenya twina mugoda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni mushie wa kumokeku wa woigithia. Mimi naitwa Gitonga Mukonji. 35 years, yes, ni mtu young lakini bado ni jamaa amejipanga. Mzee alikuwa dereva tu wa bus. Mimi ndio kijana ambayo watu wa Manyata waliona watanipea nafasi. Tumetoka constituency ile iko na the biggest population. Ukitaka vizuri kwa siasa usipotelee watu wako. Na ningetaka kuambia vijana wengi ujisukume, ujitume mpaka ile wakati maneno itaingiana. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Top Care Lands Kenya kabuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ uheani wa title. Twena mũgũnda matu daika 45 kuma Thika Town na kwĩna maĩ ma borehole. Thogora nĩ 195,000 only. Thimũ nĩ 0708000999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa woigithia. Geisha nĩ thabuni wa family wa gwĩthamba na wĩna aloe vera na ũkĩ. Aloe vera nĩ heaga ngothi maĩ na ĩgaikara na ũgunyu mwega. Geisha, long lasting family soap. Lesedi Developers reu twina nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu nilikuwa nakula mshahara 5,000. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Jitago Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo uria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tucerere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
Orenge nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ aikaria matũra matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro nĩ marakaĩra thirikari makĩmĩũria ĩmateithĩrĩrie na maĩ amu kwa ihinda rĩa mweri ũmwe matikoretwo na maĩ nĩ ũndũ wa njũĩ kũhwa. Kũringana na aikari aya rĩu matigĩtwo na kĩbarũa gĩa kũrũgama barabara-inĩ na matangi makĩoheria ngari cia maĩ kũrĩa rĩmwe metagĩrĩra ngari ici kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ, ũndũ ũrĩa moigĩte nĩ hathara amu maĩ ma kũhe mahiũ mararĩhio ciringi 40 harĩ o ng'ombe. Kate Muthoni nĩ aratarĩria. Mbica ya aikari magĩthiũrũrũka na mĩtũngi ya maĩ na wangĩ magĩeterera mĩkĩra-inĩ ya barabara na matangi ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kwa ihinda rĩa makĩria ma mweri ũmwe rĩu matũũra-inĩ matiganĩte ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya ithũĩro ta Tinga na Serian na Magadi. Kiangazi ni mbaya kabisa, hakuna chakula, hakuna maji, hakuna kabisa maji. Hapa kwa sababu ya kiangazi tumeishi kwa shida mingi sababu ya maji. Maji hapa imekuwa shida kwa sababu hatuna boreholes, hatuna maji. Wananchi wanasafiri parefu kutafuta maji, hata mifugo. Sasa mifugo wamechoka, hata kufika kwenda kuchukua maji sio rahisi. Nĩ thĩna ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩrio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri, kũrĩa aikari a mwena ũcio wa Kajiado ya ithũĩro maugĩte rĩu matigĩtwo matarĩ na wĩki tiga kuoheria ngari cia maĩ, kũrĩa rĩmwe maraikara barabara-inĩ kwa ihinda rĩa makĩria ma mũthenya ũmwe magĩeterera ngari ici iria rĩmwe ikinyaga ona itarĩ na maĩ mangĩigana andũ othe. Wakati mwingine unaweza kata wiki moja bila kupata maji, wakati mwingine unaweza kaa siku mbili, inategemea na supply ya maji ambayo huwa tunangoja hapa kwa barabara. So hizi drum ni ya kungoja maji, na hiyo maji hauna guarantee, si guarantee ya kwamba utaipata. Hata hiyo maji unaweza pata saa 3 ya usiku na umekaa pale kuanzia 6, ama unaweza pata saa 6 ya mchana na umekaa pale 3 days ama 1 week ndio upate hiyo maji. Kũringana na aikari aya thĩna ũyũ wa maĩ wĩhĩire ũũ atĩ rĩrĩa marenda gwĩkĩrĩrwo maĩ ma kũnyua nĩ mahiũ mao makoretwo makĩrĩhio ciringi 40 harĩ o ng'ombe na ciringi 20 harĩ o mbũri, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũkĩmatigana hathara nene. Wananchi wameshindwa kudumu kulipa hiyo maji, sababu sasa kama labda ng'ombe moja ni 40 shillings, ukiwa na ng'ombe 100 ama 50, haya mbuzi ukiwa na 1000 na ni shilingi 5 ama 10. Ukame imekuwa mingi sana. Unapoona ng'ombe sinakufa kwa sababu ya nyasi na pia kwa sababu ya kukuja kwa umbali kutafuta maji ya kunywa. Rĩu aikari aya marahoya thirikari ĩmaririkane na mateithĩrĩrie na maĩ amu njũĩ ciothe nĩ ihwĩte mwena ũcio na gũtikoretwo na mbura kwa ihinda. Wengine hata wanapata maji pale hata kwa madeni mpaka wanaanza kushindwa kulipa. So mpaka sasa wanyama wanashindwa vile watapata maji. So tunaomba serikali kama itawezekana, serikali ya county ama national government kama itaweza wasaidie community kwa lipia hiyo maji. Sababu wakilipiwa hiyo maji, ng'ombe na mbuzi watakuwa wanapata na hata wananchi. County government wakae na sisi waweze kutuchimbia mabohol wakati hii ambayo hatuna mvua sahi. Kama tunaweza kuokolewa tulipiwe hizi tangi, waache kulipisha wananchi, sababu wananchi unakuta mtu anakosa shilingi 20 ama shilingi 10 ya kwenda kununua hiyo maji. Unakuta mtu anaenda kulala njaa kwa sababu ya maji. Namba ya mahiũ marĩa marakua o mũthenya kaunti-inĩ ya Kajiado irerĩkana gũthiĩ na mbere kuongerereka o mũthenya nĩ ũndũ wa thĩna ũyũ wa wagi wa maĩ o hamwe na irio. Ngiribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Thirikari ya Mandera nĩ heanĩte ũteithio wa irio kũrĩ makĩria ma famĩlĩ 60,000 iria igũmĩirwo nĩ ng'aragu. Gavana Mohamed Khalif augĩte ũteithio ũyũ ũkũguna arĩa mahinyĩrĩrĩkĩte makĩria icigo-inĩ ici. Macewandia wa Mũrĩithi nĩ woharĩirie riboti ĩno. Kũringana na gĩkundi gĩa kũrora maũndũ megiĩ ng'aragu, makĩria ma andũ 500,000 matigĩtwo marĩ ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu kaunti-inĩ ya Mandera. While the drought has affected most parts of the country, our region has been affected the most since majority of our community are primarily pastoralists.
Iria ici iria ibianĩtwo nĩ thirikari ya Mandera yugĩte makĩria ma andũ 500,000 arĩa marabatara ũteithio wa naihenya wa maĩ na irio nĩ mekwamũkĩra ũteithio ũyũ naihenya o ũrĩa kwahotekeka. We have over 500,000 people affected according to the rapid assessment conducted by the Kenya Food Security Steering Group. Gavana Mohamed Khalif augĩte ng'aragu ĩno ĩcũngĩrĩirie gũkua kwa mabiũ ũndũ ũrĩa ũtwarĩte kaunti ĩno hathara ya mabilioni ma mbeca. A long drought has affected the economy at large. We have lost over 365,000 cattle, 30,000 donkeys, 500,000 shots and 160,000 camels. And the monetary value of livestock loss is over Kenyan shillings 11 billion, equivalent to our national allocation from the national government. Ng'aragu ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gwakĩrĩria icũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa arutwo kwaga gũthiĩ thukuru, kuona aingĩ matigagwo mũciĩ rĩrĩa aciari mathiĩ kwetha gĩa kũrĩa. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Kuhetokera radio ya iNooro FM, kambuni ya Royal Media Services nenyitanĩire na mũrũgamĩrĩri mũnene wa cira wa Rũrũ, mũmbunge wa Kieni Njoroge Wainaina na kambuni ingĩ na gũtwarĩra aikari a Kieni ũteithio wa irio cia mũigana wa ciringi milioni 6. Irio icio iratanywo gũkinyĩrio aikari 11,500 a matũũra ma Narumoru, Muiga, Kafaru, Thĩgũ, Gakawa na Mũgũnda. Maheirwo mũtu wa mbembe, itũngũrũ na mĩthemba ya mboga. Mũmbunge wa Kieni erĩte aikari atĩ President William Ruto ni amereire imwe ya demu 140 iria igwakwo mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩguo gũteithia arĩmi kũihũria gĩkabu kĩa irio. Tukipata program ya mbegu, wananchi wapatiwe mbegu waweze kulima kwa mashamba zao, sababu wengi wao mashamba ziko, lakini sasa kwa sababu ya kuathirika na njaa huenda hawatapata fedha za kutosha za kununua mbegu. Kwa hivyo tukipata huo muingilio, watu hapa ni watu ya bidii, na mimi najua bila shaka in the next 3 months hatutakuwa na shida ya njaa tena. Wĩra wa kũhoya irio nĩ wĩra ũrathiĩ na mbere, tũgũthiĩ na mbere na kũhoya irio, andũ matinaigania tondũ thĩinĩ wa Kieni kũhotete andũ 70,000, ũmũthĩ twahota kũhe 11,500, koguo nĩ twagĩtigia andũ ta 58,500 matarĩ na irio. Tũrĩa tũkoretwo tũkĩigua mariboti matiganĩte to gũkũ tu mwena wa Kieni andũ mena ng'aragu. Kwĩna icigo itiganĩte, kwĩna kũrĩa mwena wa Ndaragwa, mwena wa Laikipia kwĩnaguo, mwena wa Ithango naguo kwĩnaguo. Koguo mangĩyumĩria iNooro FM nĩ twĩharĩirie, o ũndũ ũmwe na Royal Media Services nĩ twĩharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakinyĩra andũ aitũ kũrĩa guothe marĩ, na atĩ o mũndũ gwake nĩ gũkũnunga gĩtũngũrũ. Niĩ ndingĩmera thengio mũno na thimũ citũ radio citũ tũtithikagĩrĩrio ndũngĩ na TV no iNooro. Na iNooro rĩrotũra mĩaka na ngiri na ngiri. Ngai aromũrathima na muonekanire. Nĩ tũragaga gĩa kũrĩa, no Ngai arĩtha tondũ tũroretwo nĩ mabunge aya nginya tũmũthĩ nĩ tũkũhota gũthiĩ kũrĩa na tukinywe maji. Hii chakula yenye tumepewa leo imetusaidia juu wengine wanalala njaa. Mimi niko na watoto, hata saa zingine waendi shule juu ya njaa, lakini leo Mungu amenisaidia, watalala kama wameshiba. Mungu abariki wenye wamepeana na wazidi kuongezewa. Arĩmi a macani gĩthĩi-inĩ kĩa Gathangare kaunti-inĩ ya Embu nĩ mamũkĩrĩte bataraitha iria irengetwo thogora nĩ thirikari. Arĩmi maugĩte rĩu ũgũkorwo ũndũ wa raithi gũkinyanĩria magetha ma gũkenera. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Arĩmi a majani gĩthĩi-inĩ gĩa Gathangare rĩrĩ nĩ mekũhũmũka thutha wa kwebererio mũrigo ũrĩa ũrarĩ ciande-inĩ ciao wa kũgũra bataraitha ya thogora wa igũrũ thutha wa thirikari kũmaretera bataraitha ngũithie thogora. Twĩna gĩkeno mũthenya ũmũthĩ tũgĩũka kwĩra mũrĩmi rĩu nĩ twakinya mũico wa gũkorwa ũrĩmi wetu no kũbua manyita bataraitha ĩno tũrĩa marĩkia kwĩrwo nĩ chairman mekire. Rũhonge rwa KTDA nĩ rũrũbeanĩte bataraitha ĩno rũkiuga arĩmi 9,000 arĩa nĩ amemba a KTDA nĩo mekũgunĩka na ũteithio ũyũ wa mĩbuko 16,664. Finance ya mwaka jana 2021 tulikuwa na kilograms milioni 12.5.
na mwaka jana tukapata milioni 14 na gramu 1,100. Kuonyesha tulisindi mwaka ule mwingine na karibu kilogramu milioni 1.5. Arimi mugite mbere ya mututhuko wa murimu wa COVID-19 mundu ni agiakethire kilo 10,000 edere umathiete muno mundu akethaga kilo 7 kumana na wongerereku wa thogora wa fertilizer. Brokers ara maroka gutugurira manjani twina riski munene muno gitumi kindu kia mbere factory yetu tinene muno na ndina arimi engi muno koguo tukambiria kwendia manjani tukanambia gwitikira kwendia manjani mu mukoboro factory yetu ingiamba kuvingwa itira 700 wagirwo ni kuvewa muvuko mwa fertilizer na wagitina kiagirwo ni gwikirwa gramu 70 wikire mwena uyu wanthi 35 na mwena uyu ingi weguru 35. Ngiribotera iNooro TV Jetago Masi wadia wa Muriithi. Na tugicokereria mwingi wa Meru urorota atongoria aria maragucania na gutuma mibango ya ukuria wa county ikururie. Top Care Lands Kenya twina muguda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni mucii waku mwokeku wa woigithia. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twina muguda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohol thogora ni 195,000 only. Vimone 0708000999. Top Care ni mucii waku mwihokeku wa woigithia. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho tukikongwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project-ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 45 kuma Malindi Town hakuhi na iganda cia Shubeta Cancelled na Malindi Sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegera mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 barabara-ini ya Ekalakala Ekatini Road baini ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 tukariha na installment na thogora uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwitukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kabuni ino ya Maridadi Motors ri tukoretwo twinao kuma 2018 ginyanagia na ihinda riri riu ni ndirona ni miaka 5 irathi ni ureigera andu aria maritaite tani handu ha gutwara mbeca handu hangi aboci tware kwa Maridadi kuria mari kurihaga maciaro maku o mweri na gutiri hindi maceragirwo ni andu ehokeku kuma mwaka ucio tukoretwo twinao ginyanagia na muthenya wa umuthi. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kungethera Total Petrol Station. New and improved Omo with a new look and unbeatable stain removal. Omo, unbeatable stain removal. Ugedekare thithi no ene. Na niwe ranyitirwe kiya matomoko. Oi kare tina me afakira tena. Ina sira cia kutokari yako. Morife wa ndori yako. Na kore he kuria ya. Aya ne ya.
Ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited, kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda. Haha tũrĩ nĩ Salama kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika Town, na plot ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ, na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere ofici-inĩ citũ Ruiru, Eastern Bypass, Capital One Plaza, first floor. Kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited, kũigithia na tĩri tigote. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũingĩ wa kaunti ya Meru rĩu ũrenda ndũgamano iria igũmĩire kaunti ĩyo gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mbunge ya kaunti ithire makĩenda mĩahũ ĩyo yerĩ yaranĩrie nĩguo mahote gũtungata mũingĩ. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ mũcemanio wa gũteithũra na ndũgamano ĩyo ũrĩa ũrabatie gũtabanio ũmũthĩ ũtanahanĩka, ma MCA, seneta na ona ambunge a kaunti ĩyo makĩrega gũcemania na Kawĩra. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Mũcemanio wa gũteithũra na ndũgamano ya ũtongoria gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Meru Kawĩra Mwangaza na ma MCA a mbunge ya Meru ũrabatie gũtabanio aramithi ĩno thutha wa gavana Kawĩra gwĩta seneta wa kaunti ĩyo Kathuri Mũrũngi na ma MCA othe a kaunti ĩyo o hamwe na ambunge othe kenda a Meru, no rĩu mũcemanio ũcio nĩ ũthararĩte. Gavana Kawĩra akĩaria hĩndĩ ya kwĩhĩtithia ma CEC atatũ arĩa marathũrimirwo na kũhetũkio nĩ mbunge ya kaunti harĩ ma CEC 10 arĩa Kawĩra arendekithĩtie. Na advert yake Nyariweka mwenyewe alisema 5 years experience in the relevant field. Kwa hivyo kama huku ana hii experience ya miaka 5, basi ilikuwa changamoto sisi kupitisha because tulikuwa tunafuata ile sheria ya Nyariweka kwa advert. Augite atongoria acio othe a Meru mamwĩrĩte matikuoneka gũthiĩ mũcemanio-inĩ ũcio tondũ marĩ wĩra-inĩ wa gũtungata arĩa mamathurire. Unfortunately, wameandika wote barua wakasema wako na kazi sana na watapatikana. Mimi nimefanya kazi yangu ya kualika ili tuweze kuongea, na siku ile watapatikana wataniita, mimi nitapatikana. Mũcemanio ũcio ũrarĩ ũtabanirio ciikaro-inĩ cia gavana, atongoria amwe makiuga matingĩthiĩ gũcemania gwake mũciĩ, angĩ magĩtetia Kawĩra makiuga araranĩria nao kũhetũkĩra nenda cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Documents zingine ni very confidential, yote hizo document ukiangalia ile barua itumwa na wajumbe jana ili iko kwa social media ni barua ile imepigwa muhuri ofisi yako. Ukiangalia ile barua ilitoka mbunge jana ile ina circulate kwa social media ni ile barua imepigwa muhuri ofisi yako. Ni kusema ya kuwa governor, wewe ile kitu unafanya ni kuincite the public against the elected leaders. Kuundwa hiji tukuona ili na MCAs na gavana wetu Kawĩra Mwangaza itukuromba igeruora yumba gutonyerwa ithire. Unenda kuga Meru betu itugwatanire atongeria baba betu ibachemanie MCA MP bakadendego na gavana Kawĩra bombe kwaria nikena mantu yaja limbere yetu jombe kuthira. Batu tuli mwananchi thai tukwenda kulitirwa ngugi. We urge Our Excellency the Governor and all elected and nominated leaders to embrace dialogue and consultations as a regular practice for effective leadership. Tunawaomba wakumbuke kuwa Wameru walivyowachagua walikuwa na mategemeo yao ya maendeleo hapa Meru. Muwe kitu kimoja, mule sahani moja, wacheni mambo ya parapapa, tafadhali. Maendeleo sisi ndio tuliwachagulia. Kawĩra rĩu augĩte kũruta wĩra na ma-CEC acio atatũ hamwe na mũnini wake Isaac Mutuma, na nĩanyihĩtie ministry cia kaunti ĩyo kuma 10 kinyagia 6, ma-CEC aya atatũ magĩtungata o mũndũ ministry ĩrĩa arathukĩirwo na makanyitĩrĩra ĩngĩ ĩmwe o ũmwe, na ona mũnini wa gavana rĩu nĩ minister wa ugima wa mwĩrĩ. This reorganization is meant to ensure that delivery of services and development projects to our people don't slow down. Departments zikakuja 6. Sasa enda pia ubandishe hiyo CNDP iwe ya 6 departments. Kwa sababu unajua vile vitu yote unafanya unavunja sheria. Lakini hiyo yote ni lazima ikuje hapa mbunge ndio ipitishwe. Handũ-inĩ ha iNooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.
Ikero cia githomo gatagati ka airitu na atumia iria thĩ ikĩringithanio na cia arume kuma o natharĩ thukuru cia mũthingi nginyagia college na mayunivasĩtĩ. One kũringana na riboti ĩrĩa ĩrutĩtwo nĩ rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ na ĩrĩa yonanĩtie atĩ airitu aingĩ nĩ maremagĩrĩrwo nĩ kũrĩkia mathomo ma secondary gũkĩringithanio na imwana. Wangari Maria wa Mũigana ena riboti ĩno. Ona gũtuĩka riboti ya rũhonge rwa ndari bũrũri-inĩ yonanĩtie atumia nĩ aingĩ gũkĩra arume, gwakinya nĩ ikĩro-inĩ cia gĩthomo airĩtu na atumia no atigĩrĩre na thutha. Riboti ĩno yonanĩtie namba ya imwana na airĩtu ikĩro-inĩ cia mathomo ma natharĩ, thukuru cia mũthingi na secondary nĩ ĩkĩrie kũiganana, no gwakinya ikĩro-inĩ cia mathomo ma college, university kana kothi cia moko, mũigana wa airĩtu ũgacoka thĩ. Kwa mũhiano, university-inĩ cia mũingĩ, o harĩ arutwo 10, 6 nĩ anake na 4 nĩ airĩtu. Oho riboti ĩno ĩkĩonania ikĩro cia gĩthomo bũrũri-inĩ irio thĩ, kuona ũthuthuria wa mwaka wa 2019 wonanĩtie gĩcunjĩ kĩa 60% kĩa mũingĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩkinyanĩirie mathomo ma mũthingi, namo mathomo ma secondary nĩ gĩcunjĩ kĩa 30%. Gũkũ nakuo gĩkĩro kĩa mathomo ma ngathĩ ya igũrũ kĩrĩ thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10%. Na harĩ kwamũkĩra motungata ma ngombo gũtarĩ kũhetũkĩra bengi kana thothaitĩ, mũigana wa arĩa moyaga ngombo ici ũthiĩte ũgĩcokaga thĩ kuma mwaka wa 2006 kuma gĩcunjĩ kĩa 40% gĩa atumia na 30% harĩ arume nginya thĩ wa gĩcunjĩ gĩa 10% kũrĩ arume na atumia. Kũringana na ũthuthuria wĩkĩtwo gatagatĩ ka mwaka wa 2017 na 2021, mũigana wa arume arĩa mathitangĩtwo na magatuĩrwo kumana na ciĩko cia kwagarara watho ũrĩ igũrũ ũkĩringithanio na wa atumia, kuona harĩ oho 10, 8 nĩ arume, 2 nĩ atumia. Ngĩribotera iNooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia World Cup ya mũbira wa magũrũ nĩ marathiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Qatar. Mbĩtĩka ĩgĩtanywo kwambĩrĩria tarĩki 20 mweri-inĩ ũyũ, ĩrĩa ihanĩkaga o thutha wa mĩaka 4 gatagatĩ ga timu cia mabũrũri 32. Gĩũthi gĩa Shabiki Jackpot gĩtitigĩtwo na thutha, kuona nĩ atabarĩri a gĩũthi gĩkĩ na nĩ mareheire athaki njĩra cia gũtha na kũgeria mũnyaka mĩbira-inĩ ya mbĩtĩka cia World Cup. Mũrũgamĩrĩri wa motungata kambuni-inĩ ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo nyene mũthako wa Shabiki, Fred Afune, nĩ atarĩirie makinya ma gũthaka na njĩra cia kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Shabiki.com is bringing you the Qatar World Cup jackpot, where you need to predict 6 correct games for 8 bob, and you stand to win 60k daily. To play this, you either go to Shabiki.com or text QJP to 29063. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ tũrarora ihumo cia mĩtino ya nduthi na ũrĩa ĩngĩgirĩrĩrio. Top Care Lands Kenya, twina mũgũnda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia ViewPay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja na medical cover ya 20k na permanent disability cover ya 100k kwa 5 bob pekee. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Na ng'ano ithe citũ cia nduthi mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ica-inĩ ikuhĩ ĩkoretwo ĩgĩkuruhania atwarithia a nduthi na gwathuthurio gũkoneka nĩo kaingĩ macũngagĩrĩria mĩtino ĩno nĩ kwagarara mawatho ma ũkui. No atwarithia a nduthi marauga atĩ arĩa matakoragwo na marũa ma ũkui nĩo macũngagĩrĩria thĩna ũyũ, ũndũ ũrĩa maugĩte no ũninwo angĩkorwo andũ othe no metĩkĩre kũrũgamĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ honge cia ũkui bũrũri-inĩ mbere ya maingĩrĩte barabara-inĩ. Na ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria tabarĩra-inĩ ya ng'ano cia nduthi kiumia-inĩ gĩkĩ. Ica-inĩ ikuhĩ mĩtino mĩingĩ ya barabara ĩrakuruhania atwarithia a nduthi, kuona atĩ amwe ao matikoragwo na ũmenyo mũiganu wa ũbacĩrĩri barabara-inĩ.
Na nĩ ũndũ wa wĩingĩ wa mĩtino ĩno, thibitarĩ itiganĩte nĩ ciambĩrĩirie gwaka wodi cia andũ a mĩtino ya nduthi ĩrĩa nene ĩrĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Kenyatta. Mĩtino ĩno ĩhagĩrĩria nĩ kuona atĩ rĩmwe arutwo arĩa mahinga cukuru nĩ moyaga nduthi cia aciari ao na kumĩra barabara, na macũngĩrĩro ĩkoragwo arĩ mĩtino ya barabara. Ũguo kwĩna andũ matarĩ na experience ya nduthi na nĩ mathũkĩtie wĩra witũ mũno, tondũ nginya rĩrĩa cukuru cia hingo nĩ ũkona mũndũ nĩ aheo nduthi na ndarĩ na experience, agoka stage ararĩhia mbeca ũrĩa ararĩhia handũ ũrĩa gũtabatiĩ, tondũ ndena ũcio tiguo wĩra wake. Ona okaga tondũ nĩ gũtwarithia nduthi no kũrurumia, nĩ arambota kũba maguta wega, agoka aingĩrĩte barabara. Aingĩra barabara ona mo nĩ matũmaga rĩngĩ na rĩngĩ accident cionekane tondũ ndoĩ rules cia barabara. Mĩtino mĩingĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga ĩkuruhanagia atwarithia aya, na ingĩ ao nĩ maretĩkĩra atĩ yumanaga na wagi wa kĩharĩro na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho ma ũgitĩri barabara-inĩ. Ũkĩingĩrĩrwo nginya nĩ andũ arĩa matagĩrĩire kana ona mĩkora ĩkaingĩra thĩinĩ wa wĩra ũyũ, rĩmwe ũgakĩba kondoro ũgakĩoneka ta wĩra ũtakĩ mwega, na nĩ wĩra mwega mũno tondũ nĩguo tũtuonagĩra kĩndũ tũngĩrĩa, nĩ tũthomithĩrie ciana citũ, nĩ tũkĩire maũndũ mega mũno. Tuiye tũkoragwo tũgĩkurugania na maũndũ megiĩ waganu, wĩgiĩ korwo nĩ kwĩna ta gũcocera, wĩkinaĩ, tiga tũkoragwo twĩ ikundi katikati ya ikundi tũkoragwo no tũmenye na andũ arĩa mega na andũ arĩa me no tũkoragwo tũtũrĩte group koguo tũkoragwo twĩna maũndũ nacu. Honge cia ũgitĩri ona kũrĩ o ũguo cirorio citige kuonera ritho arĩa maranyitĩkana na mahĩtia ma kwagarara mawatho ma barabara. Kweka ũru kũndũ kũngĩ no andũ ma nduthi matuĩkire maũndũ mothe magĩkĩka ũrĩa marekĩka no andũ ma nduthi. Koguo hau no nyere tũroro mũno maũndũ mothe magĩkĩka tũtikĩigagĩrwo andũ ma nduthi. Andũ arĩa matarũmagĩrĩra mawatho ma nduthi-rĩ no tugire nĩ aremi, tondũ nĩ wega kũmũthĩrĩra, yani kũrũmĩrĩra mawatho, no ti andũ a nduthi othe matarũmagĩrĩra mawatho, ithuĩ nĩ tũrũmagĩrĩra. Rũhonge rwa borithi nĩ rũrutĩte mũkana kũrĩ arĩa marekĩra matawa maraci na maitho ahũthĩri a barabara makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ, ũndũ ũrĩa ũranyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa atwarithia a nduthi. Tũracemania na mũndũ akĩte tũ spotlight tũ, ndageria kũmũhũrĩra honi ndangĩboraboria, rĩu no ũrũgamire ndũgakĩgwe mũtaro. Yes, koguo ti wega ndingĩmanyita mbaru. No matawa ma spotlight-rĩ nĩ mega na rĩngĩ ti mega, tondũ rĩmwe nĩ ũgũthiĩ ũkore nĩ wacino nĩ nduthi ũtukũ wate direction, rĩngĩ wekora ũringĩte thĩ kaũndũ ta kau. Tũrona niĩ no njapoti ũndũ ũcio na njĩra nene mũno, tondũ niĩ ona ndĩ mũtwarithia wa nduthi, rĩmwe nĩ thiaga ngacino nĩ nduthi ĩngĩ na matawa marona, nginya ona ngĩigua rĩmwe nĩ njũrire ona kũbingo njĩrĩka kũra barabara-inĩ njinĩtwo nĩ nduthi ĩna tũmatawa tũragemagema. Rĩu tũmatawa tũu niĩ no njuge tũteagĩrĩire barabara, thirikari nĩ tũthengerie tũmatawa tũu barabara-inĩ citũ. Na kuona atĩ rĩu kwĩna minista mwerũ ministry-inĩ ya ũkui, atwarithia marenda ũnyitanĩri wa kũmahotithia kũgacĩrithia ũgitĩri barabara-inĩ, tondũ rĩrĩa mĩtino yahanĩka nĩo maratigwo na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria kana ona makoragwo. Kĩrĩa ndĩngĩenda mbĩaruthie mũno mũno nĩ maguta, tondũ kwaria ũboro wa ma tarĩu ngĩthiĩ tũgũmbĩia maguta ĩbana ciringi 180, maguta acio mena goro mũno, na nduthi icio ũguo nocio family citũ irarĩa, nocio twathomithia nacio, tũmwandu tuothe twabatara mũciĩ no nduthi o ĩno ũguo. Koguo no njuge atĩrĩrĩ, nĩ magĩrĩire kũrũthia okorwo nĩ ta spare parts cia nduthi igĩe rĩithi, okorwo nĩ ta kibikibi o icio ũguo nĩ igĩe rĩithi, nĩgetha nginya andũ mabote gwĩka atĩrĩrĩ, yarĩ gũkĩwa tũkibikibi twerũ. Ona thengia atwarithia nduthi gũkorwo magĩkuruhanio na maũndũ megiĩ mĩtino ya barabara gũkũ bũrũri-inĩ, aingĩ ao maugĩte atĩ maũndũ matio makoragwo magĩcũngĩrĩria mĩtino ĩno ya barabara, na kũrĩa arĩa matarĩ na ũmenyereri makorwo makĩeherio barabara-inĩ ici. Handũ-inĩ ha iNooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.
ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira kurera mohoro ma iNooro TV na ni undu wa gutihokera mathaa maku na ngwihoka ni wagitaukirwo wega uria bururi witu muthenya wa umuthi ugwikaire hau niho tugwikirira gaturumo mohoro maitu ma umuthi ma iNooro thaa ithatu gakwendithirio gie na utuko mwega na tugitigana umuthi ngumutiga mukirora tafarira ya watheti kwiremwo kurera ati umuthi thiini wa tafarira ya watheti kwiremwo turakurehera rugano rwa Ann Wagishi uria worire maitho ari thukuru no ti undu wathingithirie matanya make athi na mbere na kurora riboti yo ya watheti kwiremwo mutoritu na njira ya cikwetagwo wa ngari wa macharia ni njitagwo Jabi wa Jau. Muini wa rwimbo ruru etagwo Ann Ndegwa ni umwe wa aini kuma mwena wa Mutito Uthaya kaunti-ini ya Nyeri. Uyu niwe turamurika umuthi thiini wa tafarira ya wathe tikwiremwo. Uyu akoragwo na wathe wa maitho, wathe uria wa munyitire oro ari thukuru. Ndikoretwo ngiona na otiko cio ndaciarwo itekuona ndi undu wa ngorire ndi cukuru so ndi form 3 ngirwara meningitis maitho makwa magituka makura na ngitwaro ndambita gutwara tumutumu ngithukuma tumutumu gicoka tumutumu maremwo makindura Kenyatta ndikuo maitho moreire na kuma hindi yo makoretwo metekuona to ndacoka clinic to nigoto gicoka clinic makenjira matiko ndeka musho maje matiko ya maitho makuona kama matikuona no makija madigira Ngai koguo thiini wakwa ngoretwo itekuona no ni njitikagire mwathani wari majokeria kiu kiari kiambiriria kia muturire mweru kuri Ann Wagishi Ndegwa. Tuhindire maitho morire ni ndaigua ndaririre muno tondu thiini wakwa ni ndeyuragia ati ni ndungataga Ngai tondu ari o muhonoku na hindi yo na maitho ni makwa ni mora ngeyuria ati ndi Kenyatta ndacoka muciiri andu makanyona atia andu makanjoya atia ndirika muthenya ucio tondu ndaheo rutha gicoka thibitari ndakoma 7D indo gicoka ngikoma 8 or 8 duso hindi yo ndokira kiroko njiguite ndagitari wa gukwiria itu etitwo ndokira kiroko ndakora itekuona ni ndaiguire ni ndarerire muno na aria mokire kunyonda naji ngimone ndamuraga more riu tondu ngainuka muciiri na ndirona ri andu makanjoya atia na nä matono ndo wakinyire ihinda gikiheo rutha ndagitari makigire guthondeka makiona maitho matirona makinjira twa kuhe clinic ngeinuka ndainuka ni gwacenjirie tondu arataria mari aratakwa ri ni kura hindira wacenjia mutura waku wacenjia ni moraga koguo ndekorire ndoka guku mucii onokora twathomaga na ni mambire guka kunyona ndauma cukuru ndauma thibitari kuma hau bura muturire wiciragia andu ni megukwenda ni megukumiriria ndikunjehera manjehereire ndakora nginya family itu yage na get together matwathi macio mana ngi moko guku ona ndingetika guka gatagati-ini kao mokaga ngauma tondu ndona ndiagiriire ukondi gatagati-ini kao. Thutha-ini ndari na undu ungi orotiga kwetekera ndari na uhoti wa kuona na guthii na mbere na muturire. Mutura wakwa warahuri 2016 ndi hindi tondu ndahoyaga muno ndambia kuhoya ri ngambia kuigua kwina nyimbo coka thiini wakwa hire ndambia kuigua nyimbo ri 2016 ndio ndecirie atiriri na no ngambia pastor ngeuka kinjira ati kotangi kaka mucangoi na ntugu support duke mundu ari nakio na riu ngeri na aratako na andu itu makinya ni mako ni support so ngikaka mucango ndaindire rwibore ndacoka rwauma ri ndegwa Charles King'ori rwauma ngithie kureini bakoro mukureini gospel singers ngingira thiini wao uria manjiukirie ri tigo ndaiyukagio ni andu aria angi airia guku gwitu koguo ni ndondire ngiona andu maranyenda ko kiundu kire kiari thiini wakwa ni ndirikane ndarire muno ni kuna kumbe kuri andu mendaga mundu ona ri na thina so thiini wakwa ngiigua ngoro yakwa ni yakuo kiruo kia ndari nakio gikiehera ko ngikira hinya kuma hindi yo afu hindi turi guku ri twoka mucango guku muciiri he my sister waririe eho eta Grace agura mundu ragwa ari iguru ria mundu ari ni ahene horo mutura wakwa akiheana uria ndimahoyagira tondu ndingiri muhoi akima na kemutumio gwaire no akiari uria hoyaga na ni makena tondu wakwa tondu ndimahoyagira kumbe gatagati-ini gaitu hari na mundu aiguire akigia na muri akimenya atiri no ndimuteithie kimahoya
ko mutoro wako wacenjire gutu kuma hindu riu andu ucio athiria ukakuririe kiambia kunjira na no nyende undeithagie na mahoya tondu wa family yakwa tukiambia kuhoyaga nake alafu nake oya akiambia kuheana namba ngiambia kuhurwo riu ni andu angi so ziamba githi heanite koguo thini wa kiruo kiari kiari thini wakwa ri ndakua murigo wa andu ri ngikona ndakinya handu ngiuga riu ndigukua murigo wakwa ringi ndikohoera maitho makwa ringi ndikohoera maundu maya mangiaga ri ngohoera ngukua muturira wa andu ko ngoro yakwa igicenjia na ngigua ni ndahona tondu ndambia gukua mitigo ya andu angi na andu mambia kundehera mabata so muturira wakwa hau niho ndarahukiire riu tamenya agacirite nginya uhunjia-ini niwe urugamirire kanitha uyu wi mwena wa uthaya riu ni ngoretwo ngicokerera Ngai ngatho tondu ndambiriria andu mambia kunjaria ri tondu mokaga guku mucii makanjaria thiini wakwa ndakioneka ndahoya mwathani na ri mwathani ko wahe handu ndigetha andu aya matige guka mucii ringi maroka mucii makora ringi mamwe na ageni ko ngakora atiriri nona ringi ninguhingicika mundu ucio ndikumuhoera riu ngira mwathani mathiko tangihe handu ndigituka wa gutungata riu hau niho mwathani ahingurire andi connect na aratangi agituma makijundu magenda ndeithike atia ndigira uteithio atia ngima ndira ndigenda kanitha na riu akijundu ndigika atia ngima no tukombore kiwanja na tukiambiriria horo wa kanitha tugiaka kanitha hau kanitha ta Uthaya town kuma hindi yo twathi kuhingura Ngai ni athiite akiheaga acirika koguo ntondu wa kuhunjia ri ngoro yakwa igathie honete na Ngai no athiite arehete acirika mawira maria ekuhota kuruta ni arutaga ona atari na uhoti wa kuona taru guku mucii uhoro wa guthambia nyumba ni ithambagia kugahata guku nja kuhura nguo ni huraga na kuruga no nduge mukura ikoro ndiko guku mucii ndirathi handu na ena mundu andu a wira ndi murugagira ni agite hinya makiria tondu ona ndirakira goguo Ngai ajikirire hinya tondu akire thiini wake ati ndaira ngoro ni undu wake ni ndimuteithie ni ndirutagira undu itangienda oro ni hinya na nderutira tondu rimwe tuthiaga oigua akiuga ni hinya ikirire ni kuri hindi twathiaga uguo kona mundu ona uria mwirire mathie nake ni arauga riu yakona ni murigo akaigua riu ni murigo ningi arakua aranjira we ndacokagio na thutha ni wathe wake ihinda ga tene ni ndirecokagia no ni ndakinyire handu ngiona atiriri ni ngwituria na thina tondu ndatura ndimenete ati ni ndirenda kuona no njikete ona kono ndiriririe kuona tondu no ndirie gwika maundu makwa na ihenya no ndirie gwitwara kundu no ndirie gukorwo ndanyitwo guoko no thiini wakwa ni ndatire gwicokia yo tumu mundu waragiria ngawa mutumu ndu hindi ukangiririria njikira njagiririe ko ngika tondu njui Ngai wakwa ni makiria ya utumu ucio na ngenda gucenjia no gucenjio hindi imwe koguo ihinda ri ndiuragwo ni hinya ndicokagia ndu mundu ayukie mundu ucio wake kuri mundu ukoragwo na muthuri ati muthuri ucio arwara akamuikia nja macio ni mehia tondu Ngai ri ndaru ndwatarika urio ukona mwana onake mwana wona ati ni arwarite ndukamuikie nja mwende tondu nie ni njui atiriri ihinda riri kinyite ngona riwa patani andeithagia ni tondu wa hinya wa mwathani kioneki giake akiandikite na ndemwa nene kwa ihinda riri ndiri ciana na ndiri na muthuri na no ngitikagiria Ngai mwathani wariki ndathima ndina kioneki tondu thiini wakwa ri ndirenda uhoro wa kuhunjia ndirenda uthii na mbere na kwarama tondu kioneki giakwa ti kuhunjiria Uthaya tu na to Kenya ndenda kuhunjia internationally so thiini wakwa ni ngoretwo ngihoya Ngai kono nyone nginya indo cia Ngai andathime na indo cia ire wakwa kindu gia gutuma hote kukinyira andu kana thimu njega kana ni kamera kana undu ngituma hota gukinyira andu nginya mekunene ko ni kioneki kimwe ngoretwo ngihoya mwathani tondu ngoretwo ndirakinyaniria haria ndireriria arafu ni ngoretwo hau tuli gukombora tukomborete thiini wa Uthaya ri na tukombora 60,000 mwaka umwe ruko gundi ndirahoya gatire ona mwaka ndu ndiraci nituracaria ni ndiracaria mbeca icio ko ni ndira mwathani ko Ngai wahe nginya mbeca cia kugura riu tia ukombora ndingi ona ringi na mbeca cia kugura ndigwigika na makiria tondu ni ngweherwo ni murigo ucio wa kwiciragia o mwaka andi ndira ni nguriha 60 o mwaka 60 ko kioneki giakwa ni kiu nima ati njitikitie watheti kwiremwo tondu nikio ndoire ikinya ria kuga ndigũikara thĩ rĩngĩ ndikwenda gũikara atĩ o ndeithagio atĩ ũndũ wothe ndĩrenda gwĩka nĩ gũteithio ndiona nĩ ngwarahuka nĩgetha nyambie gwĩka maũndũ o ta andũ arĩa marona tondũ nĩ njũĩ mwathani wahotithia gwĩka na nĩ ahotithagia watheti kwiremwo tondu ta riu ri akorwo ni aniri maundu mothe niekaga ngona riu akorwo ni ta riu uguo
werwo ndathi mugunda ni ngoraga ni arugĩire andũ arĩa ararugĩra ngamenya atĩ kweli oguo uga wathe ti kwĩrĩ mu kanitha ũyũ wa Christ Deliverance wĩ mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri na nĩ wa Pastor Ann Wangeci ũrĩa ũkoragwo na wathe wa maitho. Rũgano rwake nĩ rwekĩra mũkondeko na atĩ wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.